Kũhotoma gwa gĩthomo kaunti-inĩ itiganĩte cia gĩcũa-inĩ nĩ kũgũcũngĩrĩirie ministry ya gĩthomo gwĩtia mũcemanio na atongoria kuma kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa kũhithũkia atĩ arutwo aingĩ arĩa maretetwo mathukuru-inĩ matiganĩte ma secondary mwena ũcio matinahota kwĩyandĩkithia, ũndũ ũrĩa ningĩ ũtũmĩte ministry ya gĩthomo yongerere ihinda rĩa arutwo kũingĩra cukuru icigo-inĩ icio kuma mweri 12 nginyagia mweri 17. Please do barazas and everything else, and PS, I am willing to suggest that we can open up the reporting date for Coast Province by another 1 week until Friday next week to be sure that we get the children to school. Kike and your team, move around. Let's make sure that we get these kids to school. It's very important that we get our children to school. We are not going to talk about marginalization and discrimination forever. Kurigana na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi, ni ũndũ wa kũmakania kuona atĩ no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa arutwo mahotete kũingĩra thukuru cia secondary ũkĩringithanio na arĩa mamũkĩrĩte marũa ma gwĩtwo thukuru itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Ni kwa nini watu wengi ama watoto wengi wa Kilifi ambao wanastahili kuwa mashuleni kwa sasa bado wako majumbani? Kwa hivyo haya ndo mambo ambayo tumekubaliana na Waziri Matiang'i kwamba akija siku ya Jumatano tutazungumza kwa kina. Tujue ni kwa nini mtoto ambaye amepata mwaliko bado yuko nyumbani. Ona thengia ya thirikari ya Jubilee kũheana gĩthomo gĩa secondary gĩtarĩ na marĩhi, ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire aikari aya nĩ ũcũngĩrĩirie aciari a gĩcigo gĩkĩ kũremererwo nĩ gũtwara ciana ciao thukuru. Ni kwa sababu ya kwamba karo ama pato lao haliko. Kwa hivyo hizi ndizo changamoto ambazo tutazungumzia na waziri siku ya Jumatano ili tuone ni mwelekeo gani ambao tutawapatia. Harĩ maũndũ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio mũthenya wa gatatũ nĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona ta kaunti ya Kilifi ĩrĩ na ũnyihu mũnene wa arutani na koguo bata wa kwandĩka arutani makĩria. Utakuta kwamba shule moja ina watoto zaidi ya 1000, lakini wale walimu ambao wanasomesha pale na wanalipwa na serikali hawazidi hata 8. Wale walimu wengine ni wazazi wenyewe wanajishika wanachanga na kuajiri walimu. Na kama ujuavyo, pato la wazazi wengi hapa Kilifi liko chini, na pwani kwa jumla pato lao liko chini. Kurigana na Matiang'i, kaunti ya Kwale ĩrĩ na mĩeke 5,568 ya arutwo a kĩrathi gĩa form 1 na no arutwo 758 maingĩrĩte thukuru iria metirwo, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ gĩa 13.4 harĩ igana. Ningĩ Matiang'i augĩte cukuru wa Kwale High ũrĩ na mĩeke 240 ya arutwo a form 1 na no arutwo 55 arĩa maingĩrĩte, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 22.92 harĩ igana. Mbica ĩno noyo ĩrĩ thukuru-inĩ wa Malindi High ĩrĩa ĩrĩ na mĩeke 240 ya kĩrathi gĩa form 1 na no arutwo 57 arĩa maingĩrĩte, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana. No ona kũrĩ ũguo, ministry ya gĩthomo nĩ yugĩte ndĩkũheana kamweke kangĩ kũrĩ arutwo arĩa mategũkorwo maingĩrĩte thukuru iria metĩtwo gũgĩkinyĩra tarĩki 19 kũrĩa mĩeke yao ĩkũheo arutwo angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.